Thank you very much, praise team. Ngai amũrathime, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũnene ma, na Ithe witũ nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twĩna itanya rĩa kũigua kuma kũrĩ we, ona twĩna itanya rĩa gũtonyia ciana ici thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ũkristiano. Twahoya gũkorwo ho gwaku rĩu Ngai, ũtũtungatĩre na ũtwĩke wega. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kwaya tũine rwĩmbo rũmwe nĩgetha twĩharĩrĩrie kĩbatithio. O rwĩmbo rũmwe rũrĩa mũgũtũhete. Andũ othe nĩ Aine mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao othe. Gwĩ gĩkeno kĩnene ma, Tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Ikarai thĩ. Gũtigwo aciari arĩa marabatithĩrio ciana na arũgamĩrĩri. Studio service ya kĩbatithio page number 87. Page number 87, gũcũkũra gwa kũbatithia twana nakuo. Gwĩ gĩkeno kĩnene ma, Jesũ nĩatũire, ũthamaki wa nĩagatũriũkia, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ, tũtũre igũrũ nake. Service ya kũbatithia ciana. Atĩrĩrĩ, twana tũtũ nĩ tũbatithĩtio kana aca? Aciari na arũgamĩrĩri, twana tũtũ nĩ tũbatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno, tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ Mũhonokia witũ Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ o na ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũhoe Ngai nĩ ũndũ Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, nĩgetha twana tũtũ, nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na tũtuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo. Na tũtuĩke ciĩga irĩ muoyo ciatuo ciaguo. Ithuothe tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie rwĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũrore twana tũtũ na ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũtũthambie na hinya wa roho waku, nĩgetha tũhonokio kũrĩ marakara maku na twĩtĩkĩrwo, nĩgetha tũtuĩke andũ a thabina ya kanitha waku, tũikarage tũrũmĩte tũkwĩhokete na tũkenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra tũkũrwo nĩwe, na tũtũre twendaine tũhĩtũke ndihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha tũgakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na tũgathamakaga kuo hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩ tũgũkaĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ, nĩgetha rĩu twarehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, tuone kweherio mehia matuo nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya twana tũtũ, Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwendema eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha twana tũtũ tuone kĩrathimo gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na tũkene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ tũgakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kanua ga Kristo Mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Andũ othe marũgame. Thikĩrĩriai ciugo cia ũhoro mwega o ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Mariko, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gĩcunjĩ gĩa 13. Nao andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesu ona ũguo ũguo akĩrakara, akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima, agĩtũigagĩrĩra moko. Ikarai thĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, nawe Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũkũmenye tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He twana tũtũ roho waku mũtheru, nĩgetha tũciarwo rĩngĩ, na ũtũme tũgaĩrwo kũhonokania gũtagathira, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ. Atĩrĩrĩ, andũ aya inyuĩ nyenda mũno mũrehete, rũgamai aciari na arũgamĩrĩri, andũ aya inyuĩ nyendete mũno mũrehete twana tũtũ haha nĩgetha tũbatithio, na nĩ mwahoya atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre gũtwamũkĩra na kweheria mehia matuo na gũtwamũra na Roho Mũtheru, nĩgetha tũtuĩke na gũtũhe ũthamaki wa igũrũ, onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega wake, atĩ nĩ akaheana maũndũ macio mwahoya. Na atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga gũkĩririkana, no makĩria nĩ ageka ona ma no makĩria nĩ ageka na ma ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, twana tũtũ nĩ twagĩrĩirwo tuo twene. Kwĩranĩra na ma na tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri atuo atĩ nĩ tũkũrega caitani na mawĩra make mothe na nĩ tũrĩkaga hingo ciothe nĩ tũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai na nĩ tũrĩiguaga maathani make na twĩkage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũnjokerie o mũndũ ithenya rĩa kana karĩa arehe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega caitani na mawĩra make mothe na nguthi itarĩ na bata, o na mwago wa thĩ ĩno, o na ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, o na kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Tũcokie. Ĩ, tũcokie ithuothe hamwe. Na atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, na atĩ nĩ aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, ũrĩa wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na atĩ nĩ anyaririrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ, na agĩkua, na agĩthikwo, na agĩikũrũka kwa ngoma, na ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na atĩ nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Tũcokie. Cokiai wega tũigue, tũtiramũigua. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru make, ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku. Ĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ watuo hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ watuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ watuo. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgĩe na hinya nĩgetha tũhotage gũtoria caitani kũna ona thĩ ĩno nĩ ũndũ na ũndũ wa maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Mwathani Ngai, we mũgathe, nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku arĩa othe maruo mamũrwo haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Ngai mwene hinya wothe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gitũ, na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mehere, ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ twana tũtũ tũkũbatithio thĩinĩ wamo tũiyũrwo nĩ wega waku, na tũikarage hingo ciothe twĩ twa thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũbatithania na ngwambĩrĩria kũbatithia twana twa tũhĩĩ, tũcoke tũbatithie tũirĩtu. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Hei kana gaka rĩtwa. Ewe. Samuel Kĩmotho, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa. Jiden Dairo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa. Faris Wairungu, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa. Ryan Bito, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa. Witton Kinyanjui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. No more boys. Lisa Muthoni Gatitũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa Grace Wakonyo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ciothe mena twana maturie maru kana mũtiraiganĩra. Arĩa mena twana maturie maru, aciari no marũgame thutha wao. Rĩu nĩwe mwene mwana kana nĩwe mũrũgamĩrĩri? Nĩwe mwene mwana. Nĩ twetĩkĩra mwana ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũru rwa Kristo, na twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. twagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, Amen. na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Amen. Rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu matikaigua thoni kumbũra atĩ nĩ mehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩ marĩrũaga na mehia na thĩ ĩno na caitani moimĩrĩrie kĩbebero-inĩ gĩake, na maikarage marĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ mao magathira. Amen. Ikarai thĩ. Ĩrĩa yakĩwathiĩ noguo magagĩthakara manage make, akongania akongania amatware gwa na theru arĩa anakũra, Athera o ta njata ĩrĩa yakĩwathiĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, tondũ twana tũtũ rĩu nĩ twa tondũ twana tũtũ nĩ twaciarwo rĩngĩ na twagwatanio na mwĩrĩ wa kanitha wa Kristo, nĩ tũgathei Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega, na tũmũhoe na ngoro ĩmwe atĩ twana tũtũ tũtũre matukũ matuo mothe na mĩthiĩre ĩtariĩ ta ya kĩambĩrĩria gĩkĩ. Ithuothe hamwe tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Atĩrĩrĩ, tondũ twana tũtũ nĩ tweranĩra na tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri atuo atĩ nĩ tũkũrega caitani na mawĩra make mothe na twĩhokage Ngai na tũmũtungatagĩre. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ nĩ ũhoro wanyu ona nĩ wĩra wanyu kũrora atĩ twana tũtũ o rĩmwe twaigana twa kũmenya maũndũ tũrutwo atĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro na ciugo iria twĩiga na tũnua twanyu nĩ maũndũ manene. Nĩgetha tũmenye maũndũ macio mũno nĩ wega mũmatarage tũthiage kũigua ũhoro wa Ngai ũkĩheanwo, na makĩria nĩ wega mũrorage atĩ tũrutwo wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie watuo hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũkristiano wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona gwĩtĩkia, nĩgetha roho wake ũikare ũtarĩ na ũũru na ngũĩ. Na ningĩ nĩ ũhoro wanyu kũrora atĩ twana tũtũ tũrerwo na mũrerere ũrĩa ũngĩtũma tũrũmagĩrĩre Ngai na tũgĩe na mĩthiĩre ya Kristiano, mũkĩririkanaga atĩ kũbatithio nĩ gwa gũtuonia ũhoro ũyũ ũtumbũraga ũtariĩ. Nĩ ũhoro ũcio naguo ũhoro ũcio nĩ ũũ, kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũhonokia witũ Kristo ekire na gũtuĩka take, o ta ũrĩa we akuire na agĩcoka agĩtũriũkĩra. O ũguo no taguo ithuĩ tũbatithĩtio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo, na tũriũke ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, tũgĩtũmaga merirĩria maitũ mothe moru ona marĩa matarĩ mega makue, na tũthiage o mũthenya na mĩthiĩre ya maũndũ marĩa magĩrĩire na tũrũmĩrĩire Ngai. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, gũtigwo aciari na arũgamĩrĩri. Menyererai atĩ twana tũtũ tũgatwarwo kwĩ mũbicobu agatũigĩrĩre moko o rĩmwe rĩrĩa tũkahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie watuo. Na ningĩ tũrutwo maũndũ marĩa mangĩ me gategithimo-inĩ ga kanitha karĩa kandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe. Aciari na arũgamĩrĩri, ndĩreciria ũhoro ũcio nĩ very clear, tondũ nĩ gĩkũyũ kĩrĩa mũraigua nĩ ũhoro wa kũmenyerera, na njugaga mũndũ ndangĩhota kũheana kĩrĩa atarĩ nakĩo. Koguo nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha ithuĩ twambe tũtuĩke transformed, nĩgetha tũhote gũtũma transformation ĩyo ĩkinyĩre ciana iria twarehe na iria ingĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrehage o tũrũmĩrĩire Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ mega kwaya mũgathe Ngai na rwĩmbo. Ngayarora thimanto Rĩu na hingo ciothe, rĩu na hingo ciothe, rĩu na hingo ciothe. Ĩ rekei tũhũrĩre kwaya itũ rũhĩ rwega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũririkania twĩ kĩmera kĩrĩkũ. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkuona ithomo thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango ũcio wa gatatũ kwanjia mũhari wa mbere. Injiri ya mũtheru Johana mũrango wa gatatũ kwanjia mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Farisai wetagwo Nikodemu, na aarĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabii, nĩ tũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ o ma ma, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ahote atĩa gũciarwo e mũkũrũ? Ahota gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩrĩ, ndakwĩra o ma o ma, mũndũ aga gũciarwo nĩ maĩ o na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra no mũciarwo no maciarirwo rĩngĩ. Rũhuho rũhurutaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũĩ kũrĩa rumaga na kũrĩa rũthiaga. Na noguo ũhoro wa mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ roho. Nake Nikodemu agĩcokia akĩmũũria, maũndũ macio mahoteke atĩa? Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ ũrĩ mũrutani wa Isiraeli na ndũkũigua maũndũ macio? Ndakwĩra atĩrĩrĩ o ma ma, twaragia ũrĩa tũĩ na tũkoimbũra ũrĩa twĩyoneire, na inyuĩ mũkarega ũira witũ. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ĩ thank you nĩ tondũ wa ithomo rĩu. Mahinda maya nĩ ngwenda gwĩta praise team nĩgetha moke matũtongorie na nyĩmbo cia mahoya na cia kũgoca, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gĩkeno kĩnene nĩ tondũ nĩ tuongererwo Akristiano thĩinĩ wa kanitha witũ, na no tũragĩthiĩ na mbere tũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩrĩ gakenge nĩ karabatara gũciarwo thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ ũndũ wa ũguo tafadhali karibuni na kanitha twĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha tũtongorio. Ametenda mema. Wengai, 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 wengai. Wengai, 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 oh, tara wengai, wengai. Wengai, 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 ambararia moko, uge nĩ mwathani. Ambararia moko, uge nĩ mwathani. Oh, riumaga rĩero-inĩ rĩakwa ndambararia Ambararia moko. Ambararia moko uge nĩ Mwathani. Ambararia moko maku uge nĩ ahotaga. Ambararia moko uge nĩ Mwathani. Yawe, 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 Yawe. Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Haya, shangilia makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Athuri magatiga, eh. Magatiga mothe. Jesu athuri magatiga, eh. Magatiga mothe. Ĩni marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu. Ĩni makĩmwambararie, eh. Makĩmwambararie. Ĩni maige nĩahotaga, eh. Maige nĩahotaga. Maige nĩahotaga. Ĩni mamũinamĩrĩre, eh. Mamũinamĩrĩre. Ĩni mamũinamĩrĩre, eh. Mamũinamĩrĩre. Ĩni maige nĩarĩ hinya, eh. Maige nĩarĩ hinya. Maige nĩarĩ. Haya, shangilia makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Maige nĩahotaga, eh. Maige nĩahotaga. Maige nĩahotaga. Ĩni nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ. Eh, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ. Matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ. Ũkamĩinagia atĩa? Ũkamĩinagia, matu-inĩ, ũkamĩinagia atĩa? Matu-inĩ, ngamĩinagia, ngamĩinagia matu-inĩ, nĩ tũgacera matu-inĩ, nĩ tũgacera, nĩ tũgacera matu-inĩ. Ũgaceraga atĩa? Matu-inĩ, ngaceraga, ngaceraga matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ. Matu-inĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ, nĩ Ngai nĩathũmbĩ matu-inĩ. Ũkamĩinagia atĩa? Ngamĩinagia, ngamĩinagia. Haya, shangilia makofi ya juu kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wombire na ndwombirwo. Wendwambirwo, we wambire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuge ithuothe we wĩ Ngai, itherũ wĩ Ngai mũnene. Nĩguo kĩra Ngai ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, agakũhe mwaka kuma Januari na rĩu nĩ mwaka ũraimĩkĩrĩra. Nĩguo gĩcokeria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩgũkorwo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai kĩhoti, akũhete mwaka mũgima na mĩhũmũ ya muoyo. Nĩguo kĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũgũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũine we wĩ Ngai mũnene ma, itherũ nĩ Ngai. Thengiũ Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ta ũcio wake. Gũtirĩ ũcio wake, gũtirĩ hinya ta ũcio wake, gũtirĩ hinya ta ũcio wake, gũtirĩ thayũ ta ũcio wake. Gũtirĩ gĩtawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Tunasema ni asante sababu wewe ni Mungu. Wewe hakuna Mungu kama wewe. Mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Nĩngwenda we mweke ũcio ũthiĩ mbere ya Ngai. Ti kĩndũ kĩega ta kũ acknowledge atĩ nĩ Ngai ũkwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ, akũhe kĩheo kĩa muoyo, akũhotithia kwĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ti hinya waku, ti kwĩrutanĩria gwaku, ona ti kĩo gĩaku kĩnene, ona ti kwagĩrĩra mũno, no nĩ tha cia Ngai iria ikũhotithirie we na niĩ tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Mwathani etĩkĩre gũcemania mabataro maitũ. Nĩ wega kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take, ũrĩa mũndũ mothe akoragwo e mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ ũkĩhera mehia na mahĩtia maku mothe, nĩ wega kũririkana Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ mũigua tha gũtũrekera mehia macio maitũ. Ũndũ ũcio nĩ wega gũthaitha Ngai atũrekere kũrĩa twagĩte gũikara kũringana na kwenda gwake. Nishike mkono Bwana, Akwĩraga ũmũmenyithie mabataro maku, na tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũigua ihoya rĩaku. Ũndũ ũcio ĩra Ngai mabataro maku mothe rũcinĩ rwega, na nĩ egũkũririkana. Baba mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni, mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni. Baba usiniache Bwana, Usiniache, usiniache Bwana, usiniache. Baba mpaka mbinguni Bwana, Oh, mpaka mbinguni, mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni. Baba mimi na wewe Bwana, Oh, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa. Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa. Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa. Tondũ nowe mwega. Ke tũikarage Nawe Jesu yoke tũikarage nawe wakwa. yoke tũikarage nawe tondũ nowe mwega. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti itherũ Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku Jehova mũtũũra muoyo ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Tũgũtĩĩa mũno Mwathani tondũ wa wega na wĩhokeku waku Mwathani ũtũkinyĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ watwarahũra watũhe kĩheo kĩa muoyo ona wahota gũtũhe hinya Mwathani twarahũka twĩna thayũ ngoro citũ ciyũirwo nĩ gĩkeno na kĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Tũkwenda kũrathimwo nĩwe Mwathani, tũkwenda ũcemanie na mabataro maitũ, tũkwenda kũiyũrĩrwo nĩ roho waku mũtheru, tũkwenda Ngai ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ithuĩ tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩhota. Tũgũtĩĩa rũcinĩ rwega Ngai Ithe witũ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani, na wendo mũingĩ na wega mũingĩ iria ũtũkinyĩirie Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku wareka tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyiha mũno Mwathani, tũgĩkwambararia Mwathani, tũgĩgũtĩĩa Mwathani. Maũndũ-inĩ mothe tũroiga ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe irahĩro ritũ, we nĩwe ũteithio witũ Mwathani. Ũguo nĩguo ugĩte thĩinĩ wa thaburia ya 91 atĩ ũrĩa ũtũire ahithĩtwo hitho-inĩ ũcio ũrĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ wathĩte araika aku Ngai makoretwo magĩtuoya kĩndaya na magĩtwarana na ithuĩ Mwathani, ona ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũrarekwo tũtorio, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũrareka tũhĩngwo Mwathani. Ũkoretwo wĩ Ngai mũigua tha, we mũrĩithi mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwĩneana na kũrĩ Mwathani tũkĩhoya ũthamaki waku ũke thĩinĩ wa ngoro citũ. Mahinda maya Mwathani tũra celebrate gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũgũthaitha nĩgetha Jesu aciarwo ngoro-inĩ citũ Mwathani, ũtwerũhĩrie hinya, ũtwerũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro, ũtũteithie Mwathani gũtwarana nawe Ngai nginya mũthia wa rũgendo. Tũkũhera mehia na mahĩtia maitũ mothe tondũ kiugo gĩaku Mwathani kĩo gĩtũririkanagia tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũtũhere na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani atĩ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha gũtũrekera mehia maitũ. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrekera kũrĩa tumĩte wega-inĩ waku, kũrĩa tũcambĩtie kiugo gĩaku Ngai, kũrĩa twagĩte gũikara ta wendi waku Ngai, kũrĩa Mwathani ũkorete twĩna rũthũro, kũrĩa ũkorete Mwathani twĩna muku gatagatĩ-inĩ gaitũ, kũrĩa ũkorete Mwathani tũgereire njĩra iria citagĩrĩire. Ĩtĩkĩra rũcinĩ rwega Mwathani gũtũtheria na gũtũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ ta ũrĩa Daudi akũhoire thĩinĩ wa thaburia ya 51 mũhari ũcio wa 10. Tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ Mwathani, thuthĩku ĩgũkwenda gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ Mwathani ithuĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota. Twenyihia mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku Ngai tũkĩririkana we wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe witũ kwĩranĩra ciĩranĩro wĩ mwĩhokeku ona gũcihingia. Nĩ tũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũharĩrĩirie igũrũ ritũ Mwathani, Ona rĩu tũtigĩtie thikũ nini nĩgetha tũinũkĩrĩrie mwaka ũyũ wa 2023, we nĩwe tũrerĩgĩrĩra Ngai, we nĩwe tũragoca na tũgagũkumia mahinda maya ma Christmas, tũkiuga gũthera gũthera nĩwe Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtũmenya na gũtũrathima. Rĩu Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, tũkwenda kũneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Mwathani. Twĩgũtĩa Mwathani tondũ wa ndungata ciaku iria wamũrĩte nĩgetha irĩithie rũru rwaku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmahete hinya na ũũgĩ na ũmenyo ona na ũndũ wa gũteithio nĩ Roho waku mũtheru gũtongoria rũru rwaku. Twakũhoya ũririkane Archbishop ũrĩa ũrũgamĩrĩire province ya Kenya, ona bishofu arĩa othe me rungu rwake, na makĩria tũkĩririkana our Bishop Charles na arĩa othe me rungu rwake, archdeacons, area deans, atungatĩri, ahunjia na lay leaders, church army captains, othe Ngai Ithe witũ ona athuri a kanitha nĩ moko-inĩ maku. Na moco twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Ngai St Mark's Mũkũi Parish, twĩtongorio nĩ area dean witũ Reverend Grace. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa kũmũhe wega na ũtugi Ngai, ona favor Mwathani thĩinĩ wa parish ĩno, ũkamũhe ũũgĩ na ũmenyo Mwathani. Ena cioneki nyingĩ mũno ikoniĩ parish ĩno, imwe nĩ ihingĩte, imwe Mwathani no twetereire nĩ ikũhinga. Gĩthiĩ na mbere kũmuongerera hinya na ũũgĩ na ũmenyo, ona makĩria ũmũkĩrĩrie wega na ũtugi waku. Akiumagara agĩcoka Mwathani gwake mũciĩ, ona agĩtungata Mwathani thĩinĩ wa parish ĩno, ũmũheage kĩrathimo gĩaku Ngai, na ũmũtungatagĩre kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Na mũciĩ wake nĩ moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũririkana bamĩrĩ yake yothe ona arĩa othe metainwo nao, ũromaingĩhĩria ũtugi waku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ ona wa arĩa Mwathani matungataga rungu rwake Mwathani, tũkĩririkana our evangelist nĩ moko-inĩ maku, ũromũrathima na bamĩrĩ yake, leaders othe Mwathani nĩ moko-inĩ maku Ngai, ona church army captain, Captain Faith nĩ moko-inĩ maku na bamĩrĩ yake. Mwathani twetia kĩrathimo gĩaku Ngai, ona thĩinĩ wa archdeaconry ĩno, ona thĩinĩ wa deanery ĩno. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩnaguo na athuri a kanitha, ona atongoria othe a ikundi thĩinĩ wa parish ĩno, ũromaririkana o kũmaririkana na mabataro mao, na acio othe matongoragia Mwathani ũmeke wega. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani wĩra waku ti ũkombwo na hanini, ũrogĩtũhe hinya na ũhoti na ũũgĩ Mwathani, tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru, nĩgetha tũrĩithie rũru rwaku kũringana na wendo waku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani ona matanya marĩa me parish ĩno, ona makĩria project ĩyo twĩnayo ya kũrĩa Mũcatha. Thengiũ nĩ tondũ nĩ twamĩambĩrĩirie na wĩtĩkio, ona rĩu no tũratwarana nawe na wĩtĩkio, na nĩ twĩrĩgĩrĩire ona harambee ĩyo ĩrabangwo mũthenya ũcio wa June. Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩyonania, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ Habakuk arĩtie akoiga twandĩke cioneki citũ na namba nene, ona ciaikara no irĩhinga. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩaku Ngai no rĩgũkinyanĩra, ona cioneki iria twĩnacio gatagatĩ-inĩ gaitũ ta parish, ta Kristiano, cia mĩciĩ itũ, cia ciana citũ, ona cia maũndũ matiganĩte, nĩ tũĩ ihinda rĩaku Ngai nĩrĩo rĩega, na no ũgũteithia nĩgetha Mwathani maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Tũraugĩte thĩinĩ wa Isaya 3 mũhari wa 10 atĩ arĩa athingu maũndũ mao nĩ makagĩrĩra. Twĩtĩkĩtie Ngai, we nĩwe mũrĩithi witũ, na maũndũ maitũ no mekũgacĩra na magĩrĩre. Tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani, na makĩria tũkĩhoera leadership ya bũrũri ũtongoretio nĩ President Dr. Ruto, ona arĩa othe me rungu rwake, ona arĩa othe marũgamĩrĩire counties, ona arĩa me gũkũ wadi-inĩ matũũra-inĩ, ona atongoria Ngai Ithe witũ, ona macibũ na sub chiefs, twamaneana moko-inĩ maku. Aya Mwathani nĩ aku amũre, tondũ nĩ wamaamũrire ta ũrĩa werire Jeremiah atĩ you chose him, you appointed him and you set him apart. You've chosen them, na Mwathani ũkamahe responsibility ya gũtungata bũrũri wa Kenya. Ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna moritũ ma mĩikarĩre na magoti hihi makahinyĩrĩria andũ Ngai, na hihi andũ makorwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũmwe tũretĩkia atĩ Ngai witũ no ũgũthiĩ na mbere kũrehe hinya na ũhoti nĩgetha ona bũrũri witũ economy yaguo ĩtuĩke ya gũcokerera, na Mwathani ona cost of living ũguo ũkoretwo wĩ igũrũ, twĩ Mwathani nĩ ũkũ raise our standards, ũtũhotithie Mwathani gũkinyanĩria na kũhota kũhingia ona kũhota kũrera ciana citũ tũtongoretio nĩwe. Mũgate wa o mũthenya tũrĩa tũkũhoyaga thĩinĩ wa ihoya rĩa Mwathani, nĩguo twahoya tuonekere no tũingĩrĩrie Mwathani, ũtũkĩrĩrie Mwathani, nĩgetha tũhote kũmeet maũndũ marĩa makoniĩ mĩtũrĩre itũ, ũhoro wa gũthomithia ciana, ũhoro wa development cia mĩciĩ Mwathani, na matanya maingĩ twandĩkire rĩrĩa twarũgagia mwaka. Nĩ tũĩ ona marĩa matahingĩte, na ũndũ wa hinya waku Ngai no ũgũtũhotithia, nĩ tondũ ihinda rĩaku Ngai nĩrĩo rĩega. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ wĩharĩirie gũtwerũhĩria hinya, Na tũrĩa ũkoretwo ũgĩtũririkania atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na no tũrĩwona na andũ no marĩruta ũira. Twĩna mwĩhoko Ngai no tũrĩgĩa na ũira mwerũ, na tũrĩa thaburia 40 yugaga Mwathani nĩ ũgũtũhe rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ Mwathani thutha wa gũgweterera. No no tũriumbũra ti itherũ nĩguo Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa ũrenda gũtĩithia. Ũrogĩtũtĩithia thikũ icio nini itigarĩte ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, twahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyerwo nĩwe bũrũri wothe Mwathani, ũreheria mĩtino na mogwati, andũ makiumagara gũthiĩ gũ celebrate na andũ ao bara ciothe Mwathani, twacirigĩra na rũrigo rwa thakame ya Kristo, twaregana na wĩtangĩki wa thakame, twaregana na mĩtino ya barabara na kũrĩa kũhandĩtwo mĩhĩnga ya kũnyarira andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, ona tũgĩkirĩria Mwathani ũhoro wa gũ celebrate mwaka mwerũ ũrĩa twĩna wĩtĩkio no ũkũhotithia Mwathani na tuwone twĩ muoyo na twĩna hinya na tũgitĩrĩtwo nĩwe. Nĩ twĩ Mwathani nĩ ũgũtwĩka wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Tũkwenda gũ commit family ciothe representetwo moko-inĩ maku Ngai. Ririkana mĩciĩ yothe Mwathani, warĩtie thĩinĩ wa thaburi ya 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Mwathani twahoya wĩitĩrĩrie family ici ciothe moko-inĩ maku Ngai kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre kũririkana o ũmwe witũ na mabataro make. Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena arwaru me mĩciĩ, angĩ me mathibitarĩ, angĩ hihi morĩtwo nĩ hinya na makorwo nĩ kĩrĩgĩro. Twahoya Mwathani na ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai, ũririkane family ici Mwathani, na mabataro maitũ Mwathani nĩ moko-inĩ maku, ũrotũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, ũrotũkĩrĩria irathimo ciaku Ngai, ũririkane ciana citũ, ũririkane othe twĩtainwo nao, ona arĩa matanahota gũka Ngai, twamakomiti moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke wega na wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai ithe witũ. Rĩrĩa mũthigari ũrĩa warĩ mũnene Mwathani, mũnene wa thigari 100 okire gũthaitha nĩ tondũ wa ngombo yake yarwarĩte thĩinĩ wa Mathayo 8, akũhoire tuge kiugo kĩmwe na ngombo yake nĩ ĩkũhona. Mwathani twaria kiugo kĩa ũhonio gatagatĩ-inĩ gaitũ, arĩa arwaru ngoro, mĩĩrĩ na meciria, acio me mathibitarĩ, may you release your power now and touch them and heal them in the mighty name of Jesus. Thank you nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ Ngai. And we declare mass exodus ya andũ makiuma itanda-inĩ cia mĩciĩ na cia mathibitarĩ magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũkwambararia, gũgũcokeria ngatho, ona makiuga ũrĩa wĩkaga nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ ũhonetie amwe aitũ Ngai ithe witũ, ona tũkaiyũrwo nĩ gĩkeno na angĩ tũkaigua riboti njega na ũndũ wa wĩtĩkio Mwathani atĩ nĩ mahonetio, no thikũ nini moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia. Twĩthiĩ na mbere na service ĩno Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku, mabataro maitũ nĩ moko-inĩ maku, ona tũkĩharĩria kũigua kiugo gĩaku twahoya Mwathani ũkĩhũthĩra ndungata yaku ũtwarĩrie na mwarĩrie ũrĩa ũngĩona na ũrĩa ũngĩona ũtwagĩrĩire Mwathani, ũtũiguĩre tha, wĩtĩkĩre ona tũkĩhera mehia maitũ tũtherio nĩwe, na arĩa matakũmenyete ũromateithia nĩgetha moimbũre Jesu ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Nĩ tũĩ Mwathani no ũgũtwarana na ithuĩ, ona no ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũgitĩra, na Ngai ithe witũ na ũndũ wa wĩhokeku waku, ta ũrĩa Apostle John ahoire Elder Gaius akĩmũhoera arwagĩrĩrwo nĩ maũndũ ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũguo nĩguo twahoya ona ngoro citũ ikĩgacĩra thĩinĩ waku, wĩtĩkĩre gũtũ refresh na kiugo gĩaku, ũtwĩkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere na tũtoranĩrio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Thank you nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũgũtũtoranĩria ona rĩu mabataro maitũ nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ, o ũmwe witũ nĩ ũgũtũrathima na ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Twakĩrekereria moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Ona tũkinyĩte tuonaga irathimo nĩ tuonaga ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ, tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya nĩ mega secretary oke atũhe notices. Karibu. Kana thio Mwathani agocwo. Tukenete nĩ inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa tũkĩroka Christmas, mũthenya wa rũciũ, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame guo tũ nĩ ageni arĩa tũrĩ nao. Tũrĩ na ageni aingĩ na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Nĩ ngũria kwaya ĩmanyite ũgeni. Thank you kwaya nĩ gũtũnyitĩra ageni ũgeni, na kahinda kangĩ mũngĩkona kamweke mwĩ welcome gũthoma na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ kuma na kĩbatithio gĩa ciana, na aciari nĩ marorio moe certificate thutha wa service kuma gwĩ Captain Faith. Aciari moe certificate kuma gwĩ Captain Faith. Mũthenya wa rũciũ nĩ Christmas Day, tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30, na thaa ici athuri a kanitha nĩ mekũheana mbahaca iria tũgacokia nacio iheo cia Christmas rũciũ. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire nĩ mwaheanire iheo iria tũheaga andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩ twahotire kũgũra indo icio na nĩ tũciheanĩte. Mũchatha project no ĩrathiĩ na mbere, na kiumia nĩ tuonganirie ihiga ta ũũ. English service tuoire 6,750, Kikuyu service 9,100, ciothe ciaturanĩrwo igoka 15,850. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ Hannah Njeri Kamau. Senior citizen gũtigakorwo na gĩthomo mũthenya wa Thursday ta ũrĩa tũmenyerete, gĩgacokereria mwaka mwerũ. Kiumia kĩ mbere itũ kĩa mweri 31 nĩguo tũga celebrate birthdays arĩa maciarirwo mweri wa December. Mothers Union Fellowship Jumatano ĩgakorwo kwa Damaris Njeri Kamau wa itũũra rĩa Bethlehem kwambĩrĩria thaa 9. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ ta ũũ: hena tenda ya kuma Kihara Secondary School ya kwenjwo kwa maĩ. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ta ũcio no anyone ndĩmũhe tenda ĩno athome ũrĩa arenda. Ndĩna mahũa ma Peter Njung'e Njenga na Jamcell Impression Limited. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya mũtigairĩ Stephen Thairũ Njire Nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Lois Wairimũ Thairũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 19. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Gĩtuamba Karura Kagongo thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 27 thaa 5. Macio nĩ maũndũ marĩa tuma nao mo. Niĩ ngũthomaga nĩ Ann Wanjirũ Mũngai nĩ ũndũ wa ageni. Thank you so much. Reke to appreciate secretary. And mahinda maya nĩ ngwenda gwĩta Hannah Njeri Kamau nĩgetha oke atuoere ihiga. Karibu Hannah. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ nĩmwaigua ndetwo Hannah Njeri Kamau, ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, ndĩrakenera Ngai. Merry Christmas. Acio mangwetire nĩ niĩ nguoya ihiga, nĩ matũmĩrĩtwo nĩ roho tondũ mweri ũyũ nĩguo ndaciarirwo. Ngacokeria Ngai ngatho, ngaiga nĩ agĩrĩire. Kuoguo nĩ tũkũruta ihiga rĩu nĩ tondũ mahinda marĩa ndaingĩrire gĩkundi kĩa worship ndĩ kũrĩa thutha, Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra nĩ arenda ndĩmũtungate, na ũtungata wakwa nĩ wakĩambĩrĩria ũmũthĩ, onokorwo no ndungatĩte na matha. Na ihiga rĩakwa nĩ ndaikia, na rĩa nyina wa Iganjo arandũmire arĩ o mũciĩ, nĩ mũĩ ndaiguaga wega na araigua ndegũtigwo na thutha. Kĩndehere ihiga. Ngai wakwa nĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgooca. Irĩma nĩ ikenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa Asanti sana dada Hana nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Kei tũmũ appreciate wega. Ngai amũrathime inyuothe, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Amen. Ĩ, mahinda maya namo nĩ mega, we wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũcokia ngatho, tiga ngatho iria ingĩ mũtungatĩri arĩ nacio. Angĩkorwo wĩna ngatho kwenda kũrehe haha na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrehe, tiga famĩlĩ ĩrĩa ĩgũka gũcokia ngatho baadaye. Kwaya. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, tũgĩkũngũĩra gũciarwo gwaku mũhonokia witũ. Wona nĩgetha Ithe witũ twĩkage ta wendi wendo wa ma hatarĩ itherũ o mũndũ o mũndũ, na gũkinyagĩria arĩa angĩ wega waku na ũhoro waku mũtheru. Twaneana mbere Mwathani, ici Ngai Ithe witũ cioka gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte, kĩrĩa gĩothe watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani. No tũrĩte tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũra ndica cia igũrũ, irathimo ciurage ta mbura. Ithe witũ arĩa moka gũkũgeria nĩgetha ũmahingũrĩre ndirica Jehova, ũndũ ũyũ ũrokĩka thĩinĩ wao Mwathani mwega. Ithe witũ tũgacoka ũgatwĩra nĩ ũgũtwanangĩra cianangi iria cianangaga magetha maitũ, iria ithũkagia mawĩra maitũ na indo iria ũtũheaga. Reke ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai gũtikanagĩe kĩndũ gĩake gĩkwanangwo, gĩkarigagwo gĩathiĩ atĩa Mwathani, no wĩte o kũmatheremia Ngai Ithe witũ. Arĩa magũthaithĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao, tondũ wa athuri ao, nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ wa atumia ao Ngai, ũrohingia ũndũ thĩinĩ wago. Nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa matigia kĩa 90 Ngai, kĩrohingia mabataro mao Ngai, makĩruta mawĩra mao, makĩrĩithia kana makĩrĩma Ngai, ũmateithie Jehova nĩ tondũ wa hinya waku. Na twahoya na macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Mahinda maya nĩ tũkwenda kũhe kanitha madukani nĩgetha moke magathe Ngai na rwĩmbo. Igũrũ na thakame ĩyo. Tũrainda nĩ kũgũrwo igũrũ na thakame ĩyo. Thikĩrĩriai mũigue arĩa mwatũraga thĩ, Jesũ nĩ mũciare, nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ e thĩinĩ. One igatũrũme kangai gagatũra meya makĩrĩndĩ. Nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ Mũhonokia wa andũ othe, mũkũri wa kĩrĩndĩ, mũigue nĩ mũciare, nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ thĩinĩ. Ndangĩkoma kiugo-inĩ andũ mũharatĩ-inĩ ũmũthĩ e thĩinĩ wakwa. Nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ. Waona Herode amwetha nĩetha mũrage mũigue ndangĩmuona. Nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare. Wakwa ndarĩ hingo angĩmuona tondũ e thĩinĩ wakwa mũigue nĩ mũciare. Nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ. Wakwa gũthambia nĩ athambĩtie agakua mehia makwa nĩkĩwe thĩinĩ wakwa. Nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ. Wakwa ona mathĩna moka mang'aragu na njaga mũigue nĩ mũciare, nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ wakwa gĩũkei tũmũgathe arĩa mũhonokete, Jesũ nĩ mũciare, nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ. Wathikĩrĩriai mũigue arĩa mũtũraga thĩ, Jesũ nĩ mũciare, nĩ mũciare, nĩ mũciare, Jesũ nĩ mũciare, Jesũ e thĩinĩ wakwa. Tũgakĩmenyaga aciarwo ekaga atĩa, tondũ aciarwo nĩ agarũraga na aciarwo nĩ anyotoraga. Ũyũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda gwĩta nyina wa Cirũ wathairwo, wathairwo ekuo. O nĩ gũcenjia ũcenjirie harĩa ũikaraga ũmũthĩ. Haya. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli, amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwathani agocwo kanitha. Happy New Year. Merry Christmas. Tũtirĩ tũrakinya mwaka mwerũ, nĩ Happy Christmas. Ndĩ mwega, njĩtagwo Mwĩhaki, Jane Mwĩhaki wa Mũngai. Ndĩ mwega, nĩ honokete rũcinĩ rũrũ. Ndĩragatha mwathani ũcio, ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ maũndũ manene anjĩkĩte. Nĩ ndahothire ihoya ta ũrĩa tũrarĩtwo nĩ mũhunjia ũrarĩ haha, atĩ tũtegage mahoya na tũkameterera tondũ mwathani witũ nĩ atũkinyagĩria. Niĩ rĩakwa nĩ anginyĩirie. Nĩ ndahoire mwaka ũcio ũngĩ thigũkũ ya mweri ikũmi na igĩrĩ, ngĩĩra mwathani angĩkanginyĩria nĩ ngarũgama haha pulpit-inĩ ĩno ndĩmũgoce na ndĩmwambararie. Na nĩ akĩnginyĩirie, akanginyĩria thigũkũ ya mweri ikũmi na igĩrĩ, akanginyĩria na ya rũciũ nĩ njũĩ nĩ egũtũkinyĩria o wega hamwe na inyuĩ, na nĩ ndĩrakena na ngamũgoca. Nĩ ndĩragĩkena na ngakena. Ona to kũnginyĩria gwiki, Maũndũ manene anjĩkĩire kuma rĩrĩa mwaka wanjĩrĩirie ndĩmonete, ona ingĩtua kũraha ona ndingĩhera haha no gũtuke ngĩrahaga marĩa anjĩkĩire. Nĩ anjĩkĩire maũndũ manene twĩna bamĩrĩ ĩno yakwa, tũrĩ aingĩ, bamĩrĩ yakwa nĩ nene ta ũrĩa mũĩ, kwĩna airĩtu no nĩ mathiĩte gũcera tũtirĩ hamwe nao, no immediate family twĩnayo tondũ twĩna Thairũ mwene mũciĩ na bamĩrĩ yake. Mwathani agocwo. Ĩĩ niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ no kwĩra Ngai nĩ thengio na atũkinyĩria athiĩ na mbere na mwaka ũyũ ũngĩ ithuĩ twĩ kanitha ya Mũkũi St Mark, athiĩ na mbere na gũtwĩka wega na maũndũ manene na mũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo atũhe ithuothe twĩ kanitha ya St Mark. Thank you. Happy New, sorry, Merry Christmas. Mũgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Athairwo na kĩoneki kĩnene mũno kĩa next year na nĩkĩo aratũwicio happy new year ndahĩtĩtie. Thank you mũno Wathairũ, mwathani amũrathime na amwĩke wega na mũndũ ekwo wega githĩ tiwe ũkĩmenyaga ũrĩa ekĩtwo, na tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkĩtwo wega nĩkĩo oka gũcokia ngatho. Cokiai hau ũguo. Ĩĩ na Wathairũ aranjĩrire wate kũ mũndũ tũkũigaga. Wathairũ aranjĩrire kwenda gũka gũcokia ngatho na bamĩrĩ yake o ũguo ĩrĩ, nĩ maiganĩire ũguo marĩ na nĩ wega, na nĩ tũkwenda gũkĩra mwathani nĩ wega. Ikia haha. Thengiũ mũno, mũrathimwo. Turiai maru. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene mũno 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 marĩa mageganagia. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, na we nĩ ũtwaranaga na andũ aku Ngai. Bamĩrĩ ĩno yoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ĩgũcokerie ngatho, tondũ nĩ matarĩte irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, makona maũndũ marĩa mwathani ũmekĩire, makaigua mena thirĩ wa gũka gũkwĩra nĩ wega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa Jane na ũrĩa ũthiĩte ũkĩmũheaga a double portion of strength, akahota gũikaria bamĩrĩ ĩno mwathani, na makĩria Ngai makahota gũikara marĩ ngwatanĩro. Twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Arĩa megũkuhĩ twĩ nao haha mwathani ona acio angĩ tũtarĩ nao, othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku, na twagũthaitha mũthamaki wa thamaki we wĩkaga maũndũ manene, ũthiĩ na mbere na kũmekĩra, na ũthiĩ na mbere na kũmahingĩria, na ũthiĩ na mbere na kũmatuga. Na toguo maruta indo ciao mwathani, twagũthaitha nĩgetha ũmateithie kũruta ngoro ciao ta igongona rĩ muoyo na igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, mũtararĩko wa magongona mao makinya gĩtĩ-inĩ gĩaku ũkamarathima, gĩtwarane hamwe nao ona Ithe witũ wa matu-inĩ makĩambĩrĩria mwaka ũngĩ. Twahoya gũkorwo gwaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, marathime Ngai, ũreke matũre mathiaga matekuma harĩwe, naguo wega waku ũmaiganage o mahinda mothe. Rathimaga wĩra wa moko mao ona ũmatheremagie nĩ tondũ wa ũtugi waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Thank you very much. Ngai amũrathime. Wathairũ nĩ ma nĩndona bamĩrĩ nĩ nene, ĩĩ mũrathime, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ĩĩ Thairũ nĩ wamenya harĩa ũkũrutĩte, cokia. Ĩĩ nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa tũkũinĩte nĩgetha tũrĩkie, rwĩmbo 92 92, na rwĩmbo rũu nĩruo tũkũruta mĩhothi itũ naruo, na tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Elia Dean atũmĩtwo nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya hymn number 92, nĩ wokire tondũ wa kũnyenda. Rĩu nĩ tũkũina ona tũrĩkie, tũrũgame. Ũkĩnjĩra ũka nĩngũigĩire ũtũũro. Ngoro yakwa nĩkago rĩrĩa ũkanjĩta woka. Ngoro yakwa nĩkagoca rĩrĩa ũkanjĩta woka. Ikarai thĩ. Mwathani, nĩ tũgũgũtĩa mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwendete ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩciragia. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na harĩa ũtũkinyĩtie. Na mũno makĩria Ngai gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho. Twagũthaitha nĩgetha rĩu twaikara magũrũ-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Ngai tũteithie kũhingũra matũ ma ngoro citũ nĩgetha tũigue mũgambo waku. Na nĩgetha tũngĩigua mũgambo waku tũgarũrwo nĩguo. Ithe witũ wa matu-inĩ tũgatũũra ũnene-inĩ waku ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩ o kuo wega na thayũ? No nguonete ta muorire ndathiĩ rũtha na inyuĩ mũkiuga nĩ mwathiĩ rũtha. Ta kwaya, kwaya anga nĩ yathire rũtha ndathiĩ, no no ũkorwo nĩ gũgĩcoka mumere acio angĩ nĩ njokire, rĩu koguo koguo nao moime rũtha, na nĩimba yaku mũrore wega tondũ twĩna ageni na twĩna mathenya maingĩ mũno, ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ mathiĩte rũtha, rĩu makĩrwo nĩ tũracokire, nĩguo? Ĩĩ magĩcoke tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wa kũgocerwo Mwathani. Jesu nĩ mwega. Njĩtagwo Grace wa Mũturi, ndĩ mũhonoku. Na Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie na nĩ andũrĩtie. Ndĩrathire rũtha ndĩ mũhonoku, na ndĩracoka ndĩ mũhonoku, na nĩ nyonete ũnene wa Ngai na ũtugi wake mũingĩ, na Ngai nĩ andathimĩte na njĩra nene mũno mũno, na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio ma goro marĩa arahete. Ona niĩ magũgĩthomaga gwitũ Njoro, njigue ũrĩa mũiguaga mũgĩthoma gũkũ kwanyu Mũkũi, na kũndũ ũguo ndĩna ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ahete ihinda rĩega rĩa kũhurũka. Ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ na nĩ tũkire mũthenya mũnene mũno tondũ ndagĩcoka mũthenya mũnene mũno na mwega ũrĩa uma mũthenya wa gũka kuongerera kuongerera rũru. Koguo rĩu tondũ nĩ tuongerera rũru, ithuĩ na ithuĩ twĩkuo tũkindĩrie nĩgetha tũrere rũru rũrĩa tuongerera, tondũ ũguo nĩguo mũbango wa Ngai ũtariĩ. Na Ngai akĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Tuma na kĩbatithio gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ, tondũ no wega andũ magagĩtungatagwo kĩthomo-inĩ kĩrĩa mathiaga, na tũkĩrĩ na kĩthomo kĩngĩ ũmũthĩ gĩkĩ twarĩkĩrĩria. Itanatonya ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda kũmũririkania tondũ nĩ mũĩ mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ ĩriganagĩra, no wa Christmas ndũriganagĩra. Ũcio mũndũ wothe nĩ akoragwo aũĩ. Na mũthenya wa Christmas nĩ mwega mũno na nĩ wa goro. Na mũthenya wa Christmas nĩ tũheanaga iheo cia Christmas. Ithuĩ mũtiĩtagwo birthday? Mũthiaga birthday moko matheri? Mũthiaga birthday na iheo, ithe tiguo? Na tũgagĩthiĩ birthday, tũkaina happy birthday, tũgakũngũĩra, tũkaheana iheo citũ, na tũkarĩa keki. Na angĩkorwo ũthiaga birthday ciene moko matheri, ũteithio kumagia rĩu, ũgagĩthiĩ birthday wĩna kĩndũ. Na nĩ njũĩ ũhoro wa gũthiĩ kuona mwana naguo nĩ ũhoro mũnene, tondũ atumia ithe ti inyuĩ mũgĩthiaga kuona mwana? Ĩĩ, rĩu koguo tondũ nĩ mũkĩũĩ design ĩrĩa mũthiaga nayo, rũciũ mũgagĩũka na design, na athuri nao magoka na design, nĩgetha tũke twĩre Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno na gũtũciarĩra mũhonokia. Rũciũ ti Jesu ũgaciarwo, Jesu aciarirwo tene na agĩkua na agĩcoka akĩriũka, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, no gũtũthaithanĩrĩra atũthaithanagĩrĩra ena mĩto mĩnene. Kĩrĩa twĩkaga, ĩ to mũndũ kũririkana, o ta ũrĩa na ithuĩ tũririkanaga birthday citũ o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka, na tũ celebrate-aga birthday once a year, na noguo tũgeka mũthenya wa rũciũ. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo, tondũ ndona rĩrĩa kũraheanwo mbahaca cia Christmas, Ti andũ othe marenda kuoya mbahaca cia Christmas, maramĩikara ũguo na mwena na mwena. No nĩ wega gũkanoka na kĩheo gĩaku gĩa Christmas rũciũ, nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho na twĩre Mwathani nĩ mwega. O ũguo ũkenagio nĩ Christmas, ũguo tũkenaga tũgĩthĩnja, tũkĩrĩanĩra, tũkĩgũra nguo njerũ, no ngorwo mũtugo ũcio rĩu nĩ wathirire. Nĩ mũĩ tene Christmas yarĩ ũhoro mũnene mũno, no mũhaka mũndũ angĩagũrire nguo njerũ. Na ta ithuĩ twĩ ciana, guokorwo gwĩ kĩndũ ũngĩahĩtĩirio nĩ kwaga kũgũrĩrwo nguo njerũ hĩndĩ ya Christmas na kwaga kũrĩa cabaci. Rĩu fortunately cabaci ciagĩtuĩkire meal ya every week. Roster-inĩ yaku nĩ wĩkagĩra cabaci, ciendagio nginya bara, koguo no ngorwo ndũkũruga gwaku nĩ ũkũgũra cia bara cikuo nyingĩ mũno. No nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa gũ celebrate mwana ũcio waciarirwo agĩũka thĩ, tondũ nĩ igongona rĩa goro, tondũ rũciũ tũka celebrate ũhoro wa ũrĩa watũkũrire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ ũgwĩkĩte wega. Kana itoguo? Koguo twĩtĩkĩre Ngai atũteithie, tũgagĩũka na iheo citũ cia Christmas rũciũ, we ũtanoya mbahaca ũteithio woe, nĩgetha tũgoka gũcokeria Ngai ngatho twĩ hamwe. Ũmũthĩ nĩngwenda kwaria na njĩra nguhĩ mũno ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa kĩbatithio. Na mũthenya wa kĩbatithio nĩ mwega mũno, tondũ ũtũririkanagia ithuĩ arĩa twabatithirio tene harĩa twambĩrĩirie, na tũgacoka tũka-usher in andũ acio angĩ arĩa twabatithia mũthenya ũcio, nĩgetha moke onao matuĩke a rũru rwa Kristo. Na thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire, tũthomire ũhoro wa mũndũ wetagwo Nikodemu. Ingĩũria Nikodemu arĩ ũ, andũ othe moya moko igũrũ, tondũ nĩ moĩ kuma nursery school atĩ nĩ mũndũ ũrĩa wathire kwĩ Jesu ũtukũ. Ona ũngĩrigwo nĩ marĩa mangĩ mothe, nĩ mũndũ ũrĩa wathire kwĩ Jesu ũtukũ, akĩmũũria atĩa? Rabii, ehe, thiĩi na mbere, to rabii. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie atĩa umĩte kũrĩ igũrũ. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga Ngai atarĩ hamwe nake. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ wetagwo Nikodemu ndarĩ mũndũ oro ũguo, tondũ arĩ mũnene wa Afarisai. Na mũndũ ũyũ e mũnene ũguo e mũnene, agĩathaga andũ aingĩ na atongoragia andũ aingĩ mũno. No nĩ akoretwo aiguĩte ũhoro wa mũndũ ũngĩ mũnene kũmũkĩra, wĩkaga ciama nene na wĩkaga morirũ kũmũkĩra. No nĩ arĩ na gathĩna kamwe, nĩ etigagĩra gũthiĩ mũthenya, tondũ athiĩ mũthenya nĩ ekuonwo nĩ andũ othe arĩa agĩathaga, agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ akamwĩte mũnene. Na maybe kana no gũkorwo kĩu nĩkĩo gĩatũmire athiĩ ũtukũ, nĩ tondũ wa thoni ndakae kuoneka nĩ andũ angĩ, kana hihi agĩkorwo schedule yake yakĩrĩ very tight ya mũthenya ndangĩonire hĩndĩ egũthiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩ Mwathani Jesu, we ndathiaga oro ũguo, athire oĩ nĩ mũnene. Na kiugo rabii kĩngĩtaũrwo kiugaga mũrutani, atĩ mũrutani, nĩ njũĩ wĩ mũrutani na ndumĩte kũrĩ andũ, ndũhana ta niĩ, we umĩte kũrĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie. Na nĩ tũinaga rwĩmbo rũu, mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu athire kwĩ Jesu ũtukũ akĩmwĩra, rabii, nĩ njũĩ. Agĩthiĩ na mbere, agĩgĩthiĩ na mbere, ambire kũ acknowledge ũnene ũcio. Ndathire oro ũguo, athire amwĩtĩte rabii, nĩ njũĩ, ĩ tondũ nĩ akĩiguĩte wĩ mũrutani na maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Ngai atarĩ hamwe nake. Mwathani arogocwo. Nikodemu agĩkinya handũ ha kwĩyaga, akĩaga kĩrathi gĩake, akĩaga ũnene wake, akĩaga ũtongoria wake, akĩinamĩrĩra mũnene ũyũ mũnene kũmũkĩra, na akĩmwĩra nĩ njũĩ. Bwana asifiwe. Agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩka atĩa nĩgetha akĩone ũthamaki ũyũ? Akĩrwo kaũndũ kahũthũ, mũndũ no mũhaka acia akĩrigwo rĩu ningĩ mũrutani ũyũ ningĩ kayarwara. Mũndũrũme wĩna nderu ta niĩ na kĩũga ta gĩakwa rĩ, angĩhotekeka atĩa aciarwo na nĩ akĩgimarire? Tondũ we arĩ meciria-inĩ ma gũkũ thĩ, no ũyũ arĩ meciria-inĩ ma na kũrĩa mbere, matiarĩ level ĩmwe. Koguo nĩ kwarĩ na hinya mũno kiugo gĩkĩ akĩigue na agĩtaũkwo. Agĩkĩrwo aca ti ũguo, gũciarwo nĩ waciarirwo, no nĩ kũrĩ na bata wa ũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru, tondũ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Mwathani arogocwo. Ithuothe twambĩrĩirie mwĩrĩ-inĩ, na rĩrĩa tũgwĩkaga gĩcũkũro kĩa gĩa kĩbatithio, he handũ tũthomire haugire atĩrĩrĩ, atĩ andũ othe magĩrĩirwo mahu mehia-inĩ na magĩciarĩrwo o mehia-inĩ, tondũ ithuothe tũrĩ a kĩruka kĩa Adamu, na ithuothe tũrĩ andũ a rũciaro rũrĩa rwĩhagia. No Ngai arogocwo, tondũ amenya tũrĩ andũ a kĩrumi, nĩ agĩire na mũbango wa gũtũtua andũ a kĩrathimo na andũ a kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Kondũ ũguo Nikodemu akĩrwo kaũndũ kahũthũ, no mũhaka ũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru, nĩgetha ũkahota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũhoro wa kũbatithio, ndiũĩ kiugo gĩkĩ na ndiũĩ ingĩkiuga atĩa wega mũno mũno na Gĩkũyũ, tondũ tugaga meaning rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩbatithio, baptism is a process of purification and regeneration. Nĩ ũhoro wa gũtherio na gũciarithanio rĩngĩ kana gũciarwo rĩngĩ. Na nĩ ngwaragia ũhoro wa ũrĩa mahinda maya, o ũrĩa technology ĩrathiĩ ĩkĩ-advancaga mĩciĩ-inĩ yanyu, tondũ kũndũ kũingĩ no ngĩcerete ũkoraga kũndũ kwĩna kĩndũ kĩretwo water purifier, macini ya gũthambia maĩ. Rĩu nĩyo advancĩte, ti ũgataha maĩ hau irima ũrĩa wagucagia tene na kĩbĩrĩrĩki, ũgoka wĩkĩrĩte gĩkombe ũkanyua. Rĩu ũmahũraga na thitima, ona ndũmonaga, maiguaga me itangi, no wagĩra ũcokaga ũgathiĩ ũkamekĩra thĩinĩ wa macini ya kũ purify, nĩgetha yeherie radicals ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa maĩ macio, iria ũgwĩciria atĩ no ingĩgũthũkia. Na arĩa angĩ rĩ, tũtũraga na mineral water na mĩcuba na, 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 ndĩroi- na no njugire mineral water ona mwamĩona, menyerera mũno, tondũ mineral water nĩ ĩcenjetie mũno. Ona maĩ ma kanjũ mangĩgĩtuĩka mineral water, ndĩrabatara o seal na mũhũri wa kei wa KEBS, githĩ tiguo? Na njĩkagĩre maĩ repackaging gwakwa nyũmba. No tũreka maũndũ maya nĩgetha tũgucĩrĩrie andũ ũhoro-inĩ wa kũnyua maĩ meku atĩa, maĩ matheru, ti ũrĩa tene twathiaga kwenja ndũma tũkanyua maĩ na irũtũ, na maĩ macio magakorwo me mega mũno. Nĩ njũĩ kwĩ andũ me haha matarĩ manyua maĩ na irũtũ, no no tũkĩgereire kuo na tũgakenio mũno nĩ ũhoro ũcio. No rĩu nĩ tũthiĩte tũka advance, tũkenda kũnyua maĩ purified water, na magathiĩ na mbere, tũkerwo rĩu nĩ matuĩkĩte alkaline water. Maya wona wanyua nĩ mekũhonia arthritis, anga wanyua nĩ mekũhonia kĩrĩa kĩngĩ, na tũkaruta mbeca nyingĩ mũno nĩgetha tũgĩe na maĩ purified, nĩguo tweherere particles icio njũru cingĩtũthũkia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na koguo kĩbatithio kĩagĩrĩirwo gũtuĩka kĩndũ gĩa gũtũ purify, gĩa gũtũtheria mehia maitũ na waganu witũ ũrĩa mũhithe mathire biũ, tũtuĩke andũ a kĩĩranĩro na tũtuĩke andũ a kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩbatithio kĩarĩ gĩa gũtũciarithania rĩngĩ na ũthamaki na ũthingu wa Ngai ũrĩa twĩimĩte thĩinĩ waguo. Na ibu Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma mũrango wa 3 akĩmera atĩ ithuothe twanehia tũkaga gũkinyĩra riri wa Ngai. All have sinned and fallen short of the glory of God. But we want to thank God, tondũ Jesu okire nĩgetha atũcokanĩrĩrie na atũtue ũmwe hamwe nake. Ũmũthĩ tondũ nĩ tũkũbatithanagia rĩ, acio mabatithio tigana nao, reke tũke harĩ ithuĩ, tondũ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mũnene. Ithuothe nĩ twabatithirio, na ũrĩa ũtarĩ mũbatithio e guoko na igũrũ, tondũ ndikĩonoretie maĩ, ndĩmũhũre maĩ oro thaa ici, no nga gũkĩrĩ githĩ ithuothe tũtiakĩbatithirio? Na rĩrĩa twabatithirio, amwe aitũ tondũ twagĩthiĩrĩire kĩrathi, na arĩa matathire kĩrathi marĩ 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 arĩa mabatithirio me ciana, ithuĩ tũgĩthi kĩrathi gĩa kũbatithio, mathiaga kĩrathi gĩa kũgeithio, nĩgetha marutwo kĩrĩa matarutirwo hĩndĩ ĩrĩa mabatithirio, nĩguo magimario makũre magĩe na kĩũga kĩa mũndũ ũrahana mũkristiano. Na ithuothe tũkĩbatithio, nĩ ndarega Caitani na mawĩra make mothe, na nguthi cia thĩ ĩno, ona mwago ũtarĩ na bata wayo, ona ningĩ merirĩria moru ma mwĩrĩ. Tũgakĩ-memorize, tũka-memorize, tũka-memorize. Tũgacoka tũgathiĩ mbere ya mũtungatĩri tũgakĩgerio, ciothe tũkahĩtũka tũgeka atĩa? Tũkabatithio. Wabatithio watuĩkire kĩ? Woimire kũ ũgĩthiĩ kũ? Wagarũrũkire ũgĩtuo ũ? Tondũ rĩrĩ, korwo ithuothe nĩ tũtũragia mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro wa kĩbatithio, thĩ ĩrĩa tũikaraga thĩinĩ wayo, ona ngwĩciria tũtingĩrirĩria gũthiĩ igũrũ rĩngĩ, tondũ gũkũ tũikaraga kũngĩhana kĩ? Kũngĩhana igũrũ. No ithuĩ arĩa twabatithirio, O na arĩa tũrabatithio ũmũthĩ, hatirĩ kĩndũ kĩega mangĩona thĩinĩ witũ, na hatirĩ kĩndũ mangĩĩrirĩria thĩinĩ witũ, tondũ twabatithirio, ndiũĩ kana twarĩ, twarĩ ehia omũ, tũgĩtuĩka ehia aigũ in such a way atĩ ũmũthĩ nginya arĩa tũcemanagia nao no kũmaihũgia tũmaihũgagia na maũndũ marĩa moru, tondũ kĩbatithio kĩu nĩ kĩagire handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ maũndũ marĩa twĩkaga, Ngai ĩ igũrũ o na ndendaga gũtũcũthĩrĩria. Ngai ĩ igũrũ o na ndangĩenda gũtuona nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa Kristiano, mũrukĩ mũkuũ wa andũ mabatithirio, makĩrega Caitani na mawĩra make mothe. No rĩrĩa moimire mũrango-inĩ ũrĩa, kana rĩrĩa tuoimire mũrango-inĩ ũrĩa, Tũkĩbatithio, twarĩkia kũbatithio na tũkiuma, kĩbatithio gĩikaraga gũkũ kanitha-inĩ na ithuĩ tũikaraga na kũrĩa nja. Kwoguo we na kĩbatithio mũrĩ andũ aigana? Andũ erĩ matiganĩte mũno. Tondũ tũtietĩkĩrire gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo. Handũ ha gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo, tũriũkĩrei-inĩ ũhoro-inĩ wa ũthingu. Twakuire ũhoro-inĩ wa ũthingu, tũkĩriũkĩra ũhoro-inĩ wa mehia. Rĩu tũtũũraga tũthambagĩra gũkũ mehia-inĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno maritũ marekĩka. Korwo rĩrĩa twabatithirio twaikarire ta Akristiano, gũkũ gũtingĩrĩ njera thĩinĩ wa Kenya o na ĩmwe ya kuoha ũ. Nĩ kũngĩrĩ? Korwo twabatithirio tũgĩikara ũguo wega ũguo-rĩ, gũtirĩ andũ mangĩkomaga bara. Tondũ gũtingĩendagio mũng'arĩ ũrĩa wendagio gũkũ wa kũnina ciana citũ. Na rĩmwe nĩ ndĩciragia kaũndũ kamwe kega gekirwo nĩ andũ a kanitha wa AIC arĩa moĩ itũra rĩa Kĩnjabi, tondũ amĩceni a AIC mathire Kĩnjabi. Akristiano arĩa matuĩkire a Akristiano hĩndĩ ĩyo nĩ marũgamĩrĩire ũkristiano wao wega. Ũmũthĩ ũngĩthi Kĩnjabi, Kĩnjabi gũtirĩ kĩrabu. Ũngĩthiĩ Kĩnjabi, Kĩnjabi gũtirĩ nduka yendagio thigara, tondũ Akristiano acio nĩ mahandirwo kĩ na makĩrũgama wega. Wenda kũnyua thigara wambate hau Magĩna, na wakĩremwo nĩ kwambata Magĩna ũgere ĩno ĩngĩ ya kĩanda umĩrĩre Gĩciĩngo ũke Kĩmende, kũu nĩkuo gũikaraga andũ arĩa mahana tawe. Hihi mũtũũrĩre-inĩ waku na wakwa-rĩ, niĩ no nduĩke kĩonereria kĩega? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũngobia? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhananio na Mũkristiano ũyũ? Tondũ rĩrĩa twabatithirio nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na Kristo. Tũgĩciarwo rĩngĩ, kwĩ na matanya ma Ngai tũtigane na mehia, tũkue ũhoro-inĩ wa mehia tũriũkĩre ũhoro-inĩ wa kĩ? Ũhoro-inĩ wa ũthingu. Warĩ ũhoro wa kũrekia na kuoya. No rĩu tũtiarekirie na tũkĩoya, twarekirie kĩrĩa twaigĩrĩirwo nĩ Mwathani, tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ, tũkĩrũmia kĩrĩa kĩarĩ gĩa thĩ na mũrĩo wayo. Ngai arotũiguĩra tha, nĩgetha o mũndũ o mũndũ acoke magomano-inĩ ma njĩra agacarie harĩa atereire ikinya. Tondũ ithuothe nĩ tũtete makinya, tũkaga gũikara ta kwenda kwa Ngai. Na nĩkĩo famĩlĩ cina mathĩna, tondũ andũ arĩa maikaraga kuo nĩ andũ a gũkirita wĩtĩkio-inĩ, matirĩ, matirĩ metĩkĩra kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ. Ithuothe tũkoretwo tũkĩhũra nyororo kana tũtirenda kũrũgama. Ngai atũcũthĩrĩria akoiga, nĩrĩ gũgaciarwo mũndũ mwĩhokeku ũngĩrũgama. Ngai atũcũthĩrĩria akoiga, aya Mwathani no, aya no niĩ ndombire, aya no mũhianĩre wakwa. No kanitha-inĩ tũtitĩraga na marĩtwa ma goro na marĩtwa ma kũmakania, kwanja thikũ ici kũretanwo mangĩ metanwo ũkoria Ngai marĩtwa matigũgĩthira thĩ Mwathani ma nĩ ũrĩa maingĩhire. Na gũgakorwo nginya kũrĩ na mathĩna, tondũ nginya marĩtwa marĩa mamwe tũreta ciana citũ tũtirenda kwamba kũmenya metagwo ũ na marutagwo kũ. We no kĩrĩtwa ũronire movie-inĩ, wona kĩrĩtwa gĩ thĩiniĩ wa movie ũgagĩta o mwana waku, na kĩngĩ kĩna meaning ĩngĩ nditũ mũno, koguo warongoreria mwana waku o kĩgongona kĩrĩkũ? O kĩgongona kĩu. Handũ ha gwĩta mwana marĩtwa mamwe mũretana matarĩ na njĩra, ĩta mwana Kamau kana Njoroge. For your information, gwĩta mwana rĩtwa rĩa gĩthũngũ tikuo kuga atĩ nĩ ũndũ mũnene mũno weka. Ũngĩta mwana waku Wanjikũ, Wanjirũ, Kariũki akĩbatithio, kũbatithio ithe ti ũhoro wa maĩ, nĩ gũitĩrĩria. Kwoguo rĩ, ndũkae gwĩciria atĩ hena ũndũ mũnene mũno wĩkĩte. Ũgĩta marĩtwa macio manene ma kũmakania, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ, nĩ kũmenyana na mũnene wa nene na mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũcenjagia mĩtũrĩre ya mũndũ ĩkagĩa mũtũrĩre wĩna kĩrĩgĩrĩro. Jesu akĩra Nikodemu, no mũhaka ũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Rĩu tũtirakĩbatithania rĩngĩ tondũ andũ nĩ mabatithirio, no nĩ kũrĩ na iciara rĩmwe tũrabatara gũciarwo nĩ roho wa Ngai. Na gũciarwo nĩ roho wa Ngai rĩ, kũu tũtiendaga mũno, tondũ twendaga o tũbatithio tũikare na mataitũ maya twĩtaga mataitũ. Mataitũ ma marĩtwa matithiraga. Marĩtwa ona wacenjia ũtũraga wĩna rĩo, na ũhoro ũcio ũgathira na ũgakinya mũthia. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rĩtwa rĩu rĩtimĩkaga any difference. Rĩrĩa itatuĩkĩte wa Mũturi, ndarĩ wa Njoroge. No ndahikio nĩ Mũturi, nĩ ndatigire gũtuĩka mwana wa Njoroge? Ĩhĩ, ona ũmũthĩ no ndĩmũririkanagia na ũmenyage ndĩ mwarĩ wa Njoroge, ona wanyona oro ũguo ndĩ mũtumia waku, no ndĩ mwarĩ waũ? Tondũ rĩtwa rĩu rĩtingĩcenjia, kana eho kana ndarĩ ho, no rĩgwĩka atĩa? No rĩgũtũra. Ndĩrakĩenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani, tondũ nĩ twabatithirio kĩbatithio kĩa maĩ na gĩkĩaga gũgũcenjia, ĩtĩkĩra ũbatithio kĩa roho, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩbatithanagio na roho mũtheru na mwaki, gĩkagimaria mũndũ, gĩgatua mũndũ mũndũ, thamiri yaku ĩkariũka. Na tondũ thamiri citũ nĩ ciakuire, rĩu tũrĩ o Akristiano a rĩmbũ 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 rĩmbũ, ta ũrĩa njugaga rĩhana o ũrĩa tuonaga mũkebe wa kasuku. Ona ũngĩtũra mũgũnda mĩaka 10, rĩmbũ ya kasuku ĩtũraga oro hau ta ĩrĩa ũhandĩire mahũa gwaku nja, no thĩinĩ wa mũkebe ũcio gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kasuku, nĩ gathirire. Ngai arotũteithia, tondũ Ngai ahota gũtũra atuonaga, agatuona tũhana o mũkebe ũcio wa maguta kana iratathi rĩa mũgate wa Superloaf. Ona rĩ barabara-inĩ wathiĩ kũhĩtũka ũkoraga kĩ rĩmbũ ya Superloaf, no hatirĩ kĩndũ, nĩ iratathi theri. We mũtũrĩre-inĩ waku wa ũkristiano rĩ, wĩ mũkristiano wa ma kana no iratathi rĩtũraga, no certificate ĩtũraga kũrĩa ũigĩte nĩgetha andũ makenyage we onawe ndũrĩ o ũguo, no wakĩbatithirio no ũkĩigĩrĩrwo moko, no ndũrĩ kĩndũ kamũcamo na kaigana ũguo karũkwereri ka wega wa Ngai kahota kwaga thĩinĩ witũ. Njugire ũhoro wa baptism is a process of purification. We need to be sanctified by the blood of Jesus Christ. Tũrabatara tũcoke mũtharaba-inĩ, tũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire mũtharaba-inĩ wa mũkũri, tũcoke o hau mũtharaba-inĩ wa mũkũri, nĩgetha wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩbatithio gĩakwa rĩ kĩonekaga kĩhana atĩa? Arĩa mabatithirio marĩ agima ta niĩ, twarĩkia kũgerio na wiki yothe ya kĩbatithio wathiaga nginya ũcemete, ndũgakinye ona thigiriri, ndũkanoragane, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratũrie ndũgeke atĩa, ndũkanoragane. Ona nĩ ũgwĩtigĩra mũno na ndũkatumũre kanua, ndũkae kuga ũru, tondũ nĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa, tondũ nĩ ũrathiĩ kũbatithio. Na ũhoro ũcio warĩ mũnene mũno na warĩ mwega. No twarĩkia kũbatithio, ithuĩ acio ndũkanatharanie, tukiuga nĩ ibuku rĩoigĩte ti niĩ, ũgathiĩ ũgatharia na ũkona ti ũhoro mũnene. Ndũkanaiye, nĩ ibuku rĩroigire, ũgathiĩ ũkaiya na ũgakira. Ndũkaneke, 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 ũguo wĩrĩtwo ndũkaneke, ũmũthĩ nĩguo wĩkaga. Na nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkaga mũno gũkĩra marĩa werĩtwo wĩkage. Ngai arotũiguĩra tha na tũiguĩre tha na atũgarũre, twarahũke nĩgetha tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũgacarie harĩa twatereire ikinya. Rũciũ nĩ mũthenya wa Christmas, na nĩ twendete mũno mũno gũ celebrate Christmas, na nĩ njega na nĩ wega gũ celebrate Christmas, no aingĩ aitũ tũkoragwo tũhana ta mũthenya wa kĩhiko. Tũthiaga mũthenya wa kĩhiko tũga celebrate na tũgakua iheo nyingĩ mũno mũno cia gũthiĩ ũhiki. Atumia kĩheo kĩa mũgithi nĩ makĩrĩ, magathiĩ makaina mũgithi wega nginya angĩ ona matingĩroka kanitha Sunday tondũ wa gũturwo nĩ mahĩndĩ. No ũhoro ũrĩa mũnene, mũndũ ndarĩ kĩndũ ainũkagia, athiaga o gwake. Mũhiki agathiĩ nau na mũhikania agathiĩ nau, ũrokuhĩrĩria wone ũrĩa hokaga. Na kũndũ ũguo rĩ, rekei tũtige kũhana ũguo atĩ tũcelebrataga Christmas no tũgacoka tũgatigwo o ũrĩa tũhana. We go home empty handed. Tũninaga Christmas year after year and Christ has never transformed us. Mwathani ndarĩ aciarwo ngoro-inĩ yaku, no nĩ tũcelebrataga Christmas. Rekei tuone mwene, tũtige kuona mũthenya. Rekei tuone kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Mwathani Ngai witũ, tondũ aheanaga ũhonokio. Na gĩtũmi kĩa Jesu gũka, ndokaga ikarage gũkũ, ti ahikaniagie na agĩe na bamĩrĩ na eke atĩa. Okĩte nĩgetha acoke akue atuĩke igongona rĩa mehia, nĩgetha acokererie mũndũ mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwĩrirĩria gũciarwo rĩngĩ, na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhingũrĩra Mwathani ngoro citũ nĩgetha agĩe na handũ. Rĩu ũrenda gũ celebrate Christmas rĩ, warĩa mbũri rĩ, na warĩa cabaci, na warĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, na wenda gakuo kerũ na wĩkĩre rĩ, ũgatigwo nakĩ? Nĩ wega tũhoe Ngai nĩgetha twĩrirĩrie ũhoro wa ũbatithio witũ ũgĩe na meaning. And I'm very sorry tondũ acirika Akristiano kana aciari amwe arĩa twabatithĩria ciana ona kanitha matithiaga, marokire kĩbatithio gĩeka atĩa, kĩanĩrĩrwo, na gũkũ magacoka maciara kangĩ. Arĩa makĩrĩkĩtie kanitha nĩ biũ sasa, matikawona rĩngĩ. No ũngĩhĩtia ũrege kũbatithĩria mũndũ, we nĩ ũkwĩiguĩra na kanitha icio ciao. No we na kanitha, ona kanitha ũcoretwo mbica-inĩ tondũ ti waguo, no nĩ ekwenda gũtindĩkĩrĩria kĩ? Gũtindĩkĩrĩria ciana ciake. Inyuĩ tondũ nĩ mũkire na nĩ mũbatithĩirio ciana, na nĩ wega mũno mũririkane inyuĩ mũhana kana mũndũ ahana mbica ĩrĩa ĩcuragio rũthingo-inĩ gwake. Kũrĩ andũ macuragia mbica cia gacuria ya president nĩgetha andũ mamĩroragĩre, no ndĩaragia na ndĩrĩ ũndũ ĩkaga mbica ĩyo. Tũkĩmenyerere nĩgetha ciana citũ cione mũciari ũraria Ngai na cione mũciari ũratũra Ngai. Ndiũĩ kana kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, mũndũ ũraria Ngai na mũndũ ũratũra kĩ. No ti tũtuĩke aciari na arũgamĩrĩri those who preach water but drink wine. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha kĩbatithio kĩa ũmũthĩ ithuĩ arĩa twabatithirio tene tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Wĩre Mwathani, niĩ nĩ ndagũire, no rĩu nĩ ndĩroka tondũ nĩ ndamenya atĩ nĩ ndekire atĩa, nĩ ndagũire. Tondũ no ũkorwo ndũrĩ wamenya wagũire, akĩrĩ kĩo ũhenanagia, ndũrĩ wamenya nĩ wagũire, akĩrĩ kĩo ona andũ matareire toro nĩ kũmaruma, na rũcinĩ wokĩra wethamba, wathambia mũndũ wa na igũrũ na mũndũ wa thĩinĩ ahana mbĩrĩra. Na arĩ korwo Ngai no atũiguĩre tha nĩgetha twarahũke tume gĩkuũ-inĩ tũtonye ũtheri-inĩ wa muoyo. Mũini wa rwĩmbo akiuga mbwe nĩ iraraga imamo-inĩ na nyoni cina itara, no Kristo wa Ngai ndarĩ na ha kũiga kĩ, na agĩte ha kũiga mũtwe. Ngoro ici ciothe cikuo no cina roko na kuburi iria nene cia biro, ti ona angĩgeria kũingĩra ndangĩona handũ ha kũingĩrĩra. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga tũregaga Ngai we agatũrega na marakara. Ngai oigaga I will never leave you neither forsake you, atĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga ona kana ndigane nawe. No ti kĩreke ngwĩre ũmũthĩ kwĩ hĩndĩ Ngai agagũtiga na atigane nawe. Githĩ Ngai ũcio towe warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu, akĩra Nuhu aka thabina na wĩre andũ maingĩre kũ, maingĩre thabina-inĩ. Andũ makĩra Nuhu ena tiga ũrimũ, thabina nĩ ndũ, irĩma ici ciothe ci gũkũ rĩ, ona mbura ĩyo ĩngĩgĩkorwo ĩ nene no ĩgĩtorie irĩma. Ũmũthĩ githĩ ona ithuĩ tũtirona mbura ĩkiura ĩkarũnda nginya mĩtĩ na manyũmba manene. Hĩndĩ yakinya na andũ makĩingĩra thabina rĩ, thabina yahingwo rĩ, andũ mathiĩ kwĩ Nuhu, Nuhu amerire atĩa? Niĩ tini ndĩ na kĩ? Ti niĩ ndĩ na cabi. Tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyaga mũthia. Na ibuku rĩa Amos riugaga kwĩ hĩndĩ ĩroka rĩrĩa ngũtũma bũrũri wanyu ũgĩe ng'aragu, na ti ng'aragu ya irio kana maĩ, no nĩ ng'aragu ya kũigua kiugo kĩa Ngai. Ti hĩndĩ ĩyo mũgateng'eraga mwĩre irĩma tũgũrwerei, irĩma ikoiga wĩra witũ nĩ wathirire. Tũkera mĩtĩ tũni, gũtirĩ. Ngai akinya gũkũrega, ndakericũkwo ona hanini, o ta ũrĩa nawe ũtaroraga na kũngĩ ũkĩhĩtĩria Ngai. Ngai arotũiguĩra tha, tondũ hĩndĩ no ĩgũkinya rĩrĩa ũkenda kũhingũrĩrwo mũrango wa muoyo-inĩ, wĩrwo cabi nĩ ciathirire. Roho arĩ na maithori, akĩrĩrĩra tu ngoro iria ciagĩte kwĩhoka Ngai, tondũ nĩ irĩtuo cia gũteo, na iteo na itũũra iria ihingĩrĩrie tene ona tene. Nĩ ũkwĩrirĩria gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Kĩbatithio kĩa maĩ nĩ wabatithirio, ĩyo it is just an outside sign. Na rĩrĩa tũrabundithia andũ kĩrathi, tũmeraga maĩ nĩ rũri rwa na igũrũ rwa wega ũrĩa wa kĩ? Ũrĩa wa na thĩinĩ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ, wĩrirĩrie kũbatithio rĩngĩ na Roho Mũtheru na mwaki, nĩgetha ũhanane kũringana na ũrĩa gwĩtwo kwa Ngai gũtariĩ. We ũkĩrĩ mũnene gũkĩra Nikodemu, mũndũ wathaga Afarisai na akona kĩene kĩa Ngai rĩ, we ndũngĩona kĩene kĩa Jesu ũyũ? Mawĩko marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩtie we umĩte kũrĩ ũ? Kũrĩ igũrũ kwa Ngai. Na okĩte nĩgetha atũgĩre, okĩte nĩgetha atũtemere njĩra. Njĩra nĩ njare na mũrango nĩ mũhingũre, ihinda rĩa kũingĩra na ihinda rĩa kũgera no rĩrĩ, tondũ ihinda nĩ rĩrakinya rĩrĩa Mwathani egũkorwo, rĩrĩa Roho wa Ngai egũkorwo arĩkĩtie wĩra. Kĩũria kĩa mũthia, wĩ mwĩhia mũmũ kana wĩ mwĩhia mũigũ? Wĩ ũrĩkũ? Mũkanjĩra rũciũ. Tũrũgame tũhoere mũhothi. Indo ciothe njega ciumaga harĩ we Mwathani, na ici nĩ imwe iria Jesu mwega ũtũrathimĩte nacio twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũkiugaga baba mwega ithuĩ tũrĩ aku, na ũtarĩ ho Jehova Ngai tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Nĩkĩo nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya, biacara-inĩ citũ ona mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete ma kwandĩkwo, ona thĩinĩ wa mahiũ maitũ Ngai. Nĩ twakũria ũtũrathime, na nĩgetha Jesu mwega tũgakoragwo twĩ na indo tũngĩkũrehera hĩndĩ ciothe cia gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona cia kũheaga arĩa Mwathani Ngai tũriganĩtie hamwe nao na citũ cia kũhũthĩra. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona ritũ rĩa gũkũhe baba mwega rĩambate na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega Jehova Ngai ũgũgũkenia, na nĩgetha moko maku Mwathani Ngai matuĩke ma gũtũrathima. Nĩ twagwĩhokera ithuĩ mĩtũrĩre itũ na twakĩhokera mawĩra maitũ ma hĩndĩ ciothe, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũkũgatha nĩ ũndũ we wĩ mwega mũno na wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe watũheire mũrũguo Jesu ihinda ta rĩrĩ nĩgetha oke gũkũ thĩ atũranie hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha na nĩgetha tũhingũre ngoro citũ one ha gũikara. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ithuĩ Ngai watanyĩte tũkue ũhoro-inĩ wa mehia tũriũkĩre ũhoro-inĩ wa ũthingu, tũkĩremwo nĩ gũkua mehia-inĩ tũgĩkua ũthingu-inĩ. Ngai twarahũre no tũiguĩre tha, tũteithie gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha o mũndũ o mũndũ amenye harĩa atereire ikinya, na nĩguo Ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩgarũrũka we wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtũiguĩra tha na nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, ũtwarane na ithuĩ, ũtũrĩithie, ũtũmenyerere na ũtũhithe. Na Ngai tondũ mũgambo waku nĩ wa goro mũno na mũgambo waku ũceraga na ũgakinya ona kũrĩa kũriku mũno ngoro-inĩ citũ, reke mũgambo waku ũrute wĩra Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha ĩtũgarũrage o mũthenya o mũthenya tũikarage kũringana na matanya maku ũrĩa matariĩ. Gĩtũrathime ona ũtũtirie nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩĩ mwĩthiĩrei na thayũ, Ngai aromũrathima na amũtũrie tũrĩa mũhithĩte wendo-inĩ wake. Tunakutana kesho saa 3:30 tondũ tũgathoma gĩthomo kĩmwe. Mwĩtĩkĩre mũgakinya tene, mwakinya tene thaa 7 nyama igakorwo ci hĩu, tondũ tũgathoma ithaa rĩmwe tũcoke tũinũke. Kana hau ti hega? Koguo rĩ, ndũkanatĩre cabaci nĩ ithaa rĩmwe kũruga tũkorwo tũrĩkĩtie, na nĩ ikĩrugagwo andũ matanoka kanitha, kana itoguo twambe tũtĩe mwene kĩ mwene igongona tũcoke rĩu tũthiĩ tũkarĩe. God bless you, tupatane kesho. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart. Nĩ wega. Nĩ hau twakinyia mũico wa service itũ. Ngai witũ aromwĩka wega. Nĩ tũkuma tũkĩina rwĩmbo rwa namba 94, 94 kwaya mũtũtongorie.